Bahati ni kaunti ya Nakuru etagwo Kimani wa Ngũnjiri ni umwe wa aria marari Kenya. Kwana tia mheshimiwa. Karibu sana. Asante sana. Kenya kurari kuritu. We, Kenya kwa kwega we. Uzeko kwa watu kakwega. Ndona tama isha manari maritu muno. Mari maritu muno makiria. But no wega mwandu gutia tu maundu mamwe. Makona na mageciria. Tando na riu nitwagire ko tugeciria andu aria makoro magithie thuru njera ri kana romande kana politiki ithu turia tongoria ni tukunidi gweciria undu no mugerie gweciria nginya ria mungithondeka njera ni getha na mundu ria wanyitwo tondu tingi makorogo magithie njera na mahetitie ri at least magagikara maisha megega. Of course riu ri utabatuika we guilty ri ati no wanyitwo na mahetia ri wagire gutigitwo na njera yagirire na njira njega tondu agiko ithu no tukorwo na problem we ri mundu wa kawaida. It's a big problem. Mashine mama ndo maramo kwa mukirena kama wakangede. Asante. Rege muno mwiroreri wa Inooro TV na namba yetu ya SMS no area ya 22488 na tuna mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ni mbunge wetu wa Bahati thini wa Nakuru County. Mheshimiwa geitheka na karibu. Asante sana. Thank you. Na pole sana. Na mare urakigereire. Ate gutiraga kuria. Nejuga utari kwega na nyambe jugi atiriri ndĩreciragia ya murata wakwa muno of course ndekire murata wakwa ndiakorwo thumba ngudi na kuona kuria tutarakigira ngana uka kukindora kuria tutangigitikirio kuingira turakire na orders from above ate gutire kuingira riu tukarumagire na order tatu kuraihu no makurari na orders from above no gutirari kwega but ucio ni undu nomo muturira wa mundu ri no makogera maundu maingi muno na kindu kia mbere nyamba kuga atiriri mundu wothe ungikika ndugakorwo wina marakara kana wina uru ngoro-ini coka he Ngai waku murie niki urenda thome niguo na ndu tondu wothe ugakagethe no mwaka hakorwo hari undu ungithoma kuma undu-ini ucio neither wone nihititie neither wone Ngai ayenda gugwika atia o toria Jona ni we Jona maundu makora mathire kuria tubetwo ni nebetha maundu mamacokire ona kamenya cari kiki giaku koguo ri niwega gwiciragia rimwe twega kurakara to muturia niguo hana riu ndionire muretwo ati Pagani 6 twetwo Pagani 6 riu we ni maundu mariku urathomire na gukorwo we well maya ndia athomire kana igiwa ni kumaria no ndimarie nginya rucio tondu ndia athomire maundu maingi wabere ndia athoma thirikari ino itu ri hana no rutaga wira ri ndia athoma undu munene muno ni thirikari guoya muingi muno na gitumia kuwa ni guoya muingi muno makiria ri to mwaka thitu granyitwo andu a GBA ni getha manyite andu a court andu ama toraga maragia uru kuma teneri mareta ri nginya ithu tunyitwo ni getha gutuike riu no mohota gukinyirwo that is one of the things which I learned system we ya uri ndinaniona iri njega uri agirire tandu mbere no kuretwo kwina andu atana andu ni uria maragia Kenya ni mundu tangicoka no amenya riu korwo maranyitirwa kodi ture na Jubilee matinagirwo ri ona ni kugana kana kodi rahuro no ndio gatiriri sheria ndingituika kangethe ati nginya media ile ngiki undu nigetha kangethe akanyitwo you get it mundu agirire kohe maitia mekikari individually hatani gweterera akagirwo na gatonyo maundu ni mariku tondu undu ucio maundu ma manaria ri ni maundu maritu muno makiria na kono magitigitwo kuma hindi iyo ri guti mundu ya above the law ona ni ono ri ungi koguo ri maundu tukatuka magitagirwo mbere tigweterera tondu wale ndona tukigate ni ukuhorera ri which ni tukonete kwina sign njega ri ya kuhorera ri no rinde kuri andu makoto mena damage nene muno makiria thirikari ingihotire gwika atia ukorwo egiririe undu uko abata muno ndiramenyere kumenya ati ginya thero citu ginya thigari citu bado mariona ukabila mwingi muno yes uko na mundu angetua ati we ni muthigari ni official no kona ngoro-ini yake ri ena uru na ena ukabila nena kiama kiria ena kio one muthigari kana eki mundu ara support andafati yes gitumia kugo guori gutire maite manene muno turekite ma mierio na clip yakwa kone urumuruka ngatha na njere yagirire ri no era capture kaundu kani no ria kwambirirwo no ria ndathire ngirwo ni andu ndaigwa micige kiria ngithio nguge niki kirathi na mbere ikirwo ni andu maumite kuna mokete guku na no marathukia ki marathukia horo guku you see the record ni kangethe
ela ni ejuka ko na do central matikai ko igiro hono Rift Valley is it true na ko ko mide ini ni ejuka to go muno na do Rift Valley ni to do unique mutole ine bitu na madeni ni maitu omudi uri tuti turahone iho iroda cia IDPs mati ma settle integrated ni wa igi muno kuri IDPs tuti settle ginyo omudi yo to ko shoka to na other problem igoro wogu uri cia ukago bo kiari you can see the no to gidi na guo osho kamenye ni record kangele kuma 63 igo ya mudongo korukorero kwa kwena bato cia siasa na ikuru na ikuru ina dayo kwa kugoda gana ke kuna dayo so that is the protection I was doing na deka protection yo na uru toru ni oguti mu dahuri ni na indagire ile nyobe we shino yale yago shino otora machine te kule koge no gerega na nyobe yo ole ya wakiri wakuma mweno jamura hata wako ogora ona no mwira wa shiro wako na uge na ukagutukunta wira ati mundu wagire ile kogo shino ole inde kirete ni gona experience ya nenda kugania tiriri ni ukuona na ko twejera kwena rights ya mundu anyititwo romande bolithi no cenjie guo no rehero yo kumaja no le wakurehera ri arume irio cio nigetha kwa kisho icio ni njega no cenjie guo no wagirie gwithamba no wagirie ukorwo ina kindu ungikomera tomaka ati matrix kana kindu gatwikire no ni kureka yuka muge mandu macio gutirari kuria kuria twahingirirwo is something instruction from above twahingirirwo tukigirwo ndo ya guthikioro haya na ya guthuguma tugicoka kugoro kuburia tukirwo kuburia no njero ya gorwori na ya kumuhingira twikire thikuici igire tutaitwaria ona hatari gwithamba hatari gucenjia nguo twacenjirie twauma twoka igotini tutige twacenjia aya riu murariaga ki mwikunu eu ko ure ijuga ne take ta do ure ogo ne shayo ga ko ure ona shayo ko ona basket jole ago da biere ona no ke tuka ne ingia ko ne ugate ne manda che no agero Ego ate modo tabu sire otro ai nake ko tu kwale ko ja to mwero ile hali aya modo radi yake rocio ndo tu ile to we ka to udiku aya wero ile ale ko ja hali toche ole ni dami na ndio ga Kenya no ikoro no ali agi na noe ali apangani no pangani ni hado ali akuita isiri akuwa madhare kata ya ndo cio de agiri ginyo tuko da dita da mu waje na mara hero idio ni mara hero idio ni mara seje dio guo otio ndo matare kate matare kiru otio ndo matare kiru ule uko na hali na tofauti na instruction from above atire mwisho gutire itathe ko koguo wona ngetha katigo guthakerera irio iria haswa murari ane ireko riu irio ri giretigima gima kega kana bemo tia kugo kanya tatu ri no to ma apply udiko ndo ko we apply kana ngota idio gena hate speech odie kugo koma kona leo ndio jawo de kana maono mara hoyo kama menya weko aderere mudirare Jimare ona ele lugar kele mwite kele tegega to na ti kama menya nda kwa yatho kete niki nega kimakau ya kinya thiko ya gatatu no ni thiko gatatu ta kule ndio kile ndio roma kani riu aromaga kima ndekire thina na mboga ni ile cia gucamukio turamenya na ciumire na kune maguta mariko ciikirirwo riu aroma oro akoke beia thino hau na tuigitwo next nero ya kero ni next ari ithui na mituguo ni kuonania atiri no egatwatonyire kuni gatho tumenya atiri kuna maundu manginya gucenjio tandu muturire wa mundu no uria wa kawaida no wagire kurorwo na njira njega tona mundu angirwarira kugwa coke umeri kitu ogwe tumwe mbeca cia thirikari neguo gutoro thibitari ndo magide ani thibitari da komye dikoigire thibitari
ule gitombe cha ndage tumije na no cia thirikari riu ri murare atukanu Jubilee na kodi mwe ku kurakire na Mheshimiwa Yage kwina Mheshimiwa Junet Mohamed Mheshimiwa Muthama Mheshimiwa Bosire Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri Mheshimiwa Moses Kuria na Mheshimiwa Waitito murare kirumu kimwe nyuothe riu ko muraragia siasa twaririe igithira tukabia kwa jamaa maundu mange ma muturire tukiaria history igithira tukarorana mukiorania riu ri na kagwere ndoi ndani experience wate mundu athithero ri mundu aba kungathio karugama ukanoga ugacoka gathie na ruthingo ugaikara ukanoga wacoka ikoroka kahora na ruthingo ugaikara thi ukanoga wacoka ugetamburukia ugakoma murakomaga thimitini floine he muno ari kindu kenda na malaria mau ala kiko ni pneumonia nukuona toro ule wa tanire tamija hota ukoma no to aina mundu etagwa 82 akoma 844 ne mundu mweke oke mwanya muno mate ukoma floine ukoma na ngorote ginya toka kale ko Waitito no mweke heo ke amwe yakare kagwire mundu jona emerigo akuaga nakuwa emerigo waitito tuoka koshako ndeka ithano igethira waitito ethi etoro ithe tukoroga matwari no waitito ethi etoro igereire ona kurio na kare ogatoro enough kaiga no nego kuratiriri twari maundu maingi muno na twakimenya maundu maingi muno ona turaona differences icio tegire kurosiho ndu ngero na gari tamuthamari turaririe muno ndu twakunyandite nake handu kaundu kakembere ne turario na ngumutwarira mburi ndo nakirie ule athuri mekorwari ne marutaga mburi ka mundu no ahutie na riu ule ndo wendo ari mburi ukendera mburi na kinya kia uki hatie na thina maundu mau ni mutwagire gwika kana wale tugeciria ati no akorwa mundu muno makiria na tutithona na gari no na no aheire first aid digitari ndo digitari ya ndari kuria kene igotine ria wakeikire no aheire first aid na kidiviria muno makiria no na gicwa kidara kiria riu ule na kangenya ukwe first aid tando watoro thibitari wage ukorwo witikite ri cira waku kuigwo kana thibitari uguthimira hamwe na borithi koguo ri ni ina experience nena muno makiria na ke first aid kogo twaje kodo kugere ya maundu maiguno turarire twoni hakiri bata kenya turamena nira ri niki turamena nira nundu wa nene itu ala maiguru ni kwa kwali thina wiha hatiri thina wiho ukona ni kwata president witu ri nego dige dumo tarwa na security yake nego dige dumo ruto nego dige dumo ega nego dukore godie ona central nego katana na security yake ni de na security ona cia kwali sina security no ithie kuingemenya kana ni ciakwa baruta biashara matigethie wewe muge kwenda guteithia ndathi na siasa icio ngithimo no kwata kuruta biashara kwa kuko no kwata kuruta biashara koguo he need kurora mbere turore mbere muno makiria andu alitu ne biashara ri no makatokorwo turi o gitanya muyathi niguo nigetha to yado itu opportunity ya kwata kuruta biashara hare hothe mari matari na wagagu na cio ri mangituko comfortable tugicenjia maundu maria tureka na twetekere kwaraniria nigetha ri kang'ethe no uthio tuke station Githumo no umekuwa thi kuria kunge Kakamega ukorwo station no ukorwo ugeikara na freedom yaku na tuikara na thayu na andu acio no ithui no tutume we wage ukorwo comfortable niguo aria no matume aria me central ogona cio Nyanza na kuria kungi no ciacio no itume maga ukorwo comfortable kuria kungi eto no maretigira andu maiganire no uri hire to kuingatwo riu ni ureririre nundu wa kunyitwo ye ndiririte ona hanini to ni ndi mundu njitikitie Ngai na ni njui maundu mothe magiuka maundu maria ndeka ni ndoraga tondu ukora maundu makwa maria ndari namo no we ma waitituri na makuria ri no ne horo wakwa ni different completely to ni ndi arimire mundu kisugo cia muthemba ucio ndari ni njugu acia bebe na ki mo ni ndi ari ndari atiriri ndina experience ya ni tibali oko kuthukite na riu
mundu uyu woka na andu na David oje ni kidero oka na andu kuma kwao ri na nio mare thina guku ri different no mwaka igori na ndori niki maita mana ogono maklipu yo gikiuga reka storm donye guku thini ndimere guku ri ukahorerie ngahorerie tarono horo amagania na andu matioi tando ndimetaga siasa ye hii shimwe no mweri hano yari hego na andu amaro ya fracas cia Jubilee na kiri aikimatega Jubilee hano yari ya code kwa code tando he group yari ya arama ula record na structure cia ula makuleto nona keo former prime minister okari ali na group egeda ko store ya delegate kogo commission yale within themselves niyo makoro koma kekate niyo magujanagia na wewe no ingo ciothe mundu wa Jubilee angeheterio ri no respond kuga ni code nigenda hat aganeho mundu wa code angeheterio ri tanakata cio ri nimekuya maratani mandikite one Jubilee nigenda mahatike mwanori ogi ayusi oguo niguo kwahanaga aya riu mweshimwa Kimani hende no mwikuri ya banga-ini ri kuratuika ati nywe andu a Jubilee gutiri andu anyu mokire kumurora uhoro ucio ni wama no kodi mweshimwa Raila Odinga kana atongoria kodi ni mokire kurora andu wao no nywe a Jubilee ni mwatiganeirio gutiri mundu okire gutora ono mwe gutiri niki ule kuni kyo kule twagire guciria muno tuone niki tando gwiciria kodi me structure sisiao na nimanyitanaga wega muno very strongly ona koro maundu mamwe ni mekaga na njira tagirire ri no urumwe wao ri ginya kamwe kao kaya kanini kagi hutio ri mako manyitente muno makeria kodi ni mokaga na nimekuona andu ao no ni gwada ukana juga atiriri ona mageuka ni manyonirio ndu munene muno makeria tono moka kuona andu ao ni matuona katuri ithuothe ona former prime minister okari ndiria augire atuone kwenda kutuona ri na atuone akiuga ne kwamba kuona andu a kodi acoke ona andu a Jubilee muthamani aregire na ndokodi makerega na akemera gutiri makerega muno akiuga akoro former prime minister ne kwenda gutuona ithui a muthamani no tuoniro turi ithuo mwe hamwe you get it now ni watu matamenda ao ya gwathire no tuoniro twi hamwe na makerega magecoka tugikero ri ure tuthi tukamo prime minister ni athondekero handu ndio maigwa nego kali koko hanyu komuno ginya ko horo spray ginya lero perfume iko perfume ko guothe nigetha kununga wega ndio gani atigiritwo na bucket iskeherio isi chu bucket ikeherio ciothe ugo no ndire ni atigiritwo muno na ndo sima menyete mundu cio is very powerful tando aukoro ena backup ya ndo akana kama kunyitana we no ona aginyo mwa agihutio moka gothe akora gwe hau manyitanite ta andu aduthi na andu aduthi agihutio moka gothe rĩu rĩ gwĩtuĩka tũgĩthondeka na andũ a mĩciĩ-inĩ nĩtũmuona neho muthama o mwenye no augire gũtirĩ tũtigũthiĩ ithuothe akona kwenda gũtuona rĩ ngithe atumia aitũ matenyetĩkagĩrio moka matuona matuonagĩra thero thĩinĩ which is a big torture tondũ ũngĩrora rĩ ũgwĩtĩkĩria mũtumia wakwa oke anyone thero ũrĩa ĩhana nĩkĩ gĩtitocha nginya mũtumia wakwa andu ao na ukorwo ni nduhana uria matuonirie ona hingo ya muthungu tihana goguo niki gutumore mutumia akwa thero anyonege ndi thero thiini ukihititi ukinyititwo ukimwiko wero ukinyititwo mutumia akwa takire munyite ona ni tagituikete ni thiete gaturwo cirari niki na ningire ure turia kacira kaure mujumbe kura thieko mujumbe ekura athieko ona kone giro kangere reporta yo muthenya kana thio karucu no jure nindi anyitirwo ni mundu ndetwarire ki aya riu mweshimwa Raila agiuka kari nitwakeruo tukakerega tukamuona ki tukerega tuigane ure muthamo makerega andu akodi of course twakire na sita no akodi makiwogo na kwenda gutuona katuona ki okatuona thero na wale makiona Raila atonya thero ona thero ri hana kwi maundu maria gucoka arie magitigira na kama kimugiria wene ugitene gutonya thero makimugiria tonye ki kuuraini atonye theini no riu ri hau he maundu meri ndathomire wa mbere ngĩona matĩraga atonye thĩinĩ thakame ũrĩa kũhana wa kerĩ ngĩmenya angĩatonyire thĩinĩ
Tadodocio me structures cia okali muno. Kutweka ila thini ethero. So station ni ngahile. So station ni ngahile. Kutweka ila ethero. So station ni Kalonzo na Wetangula. Moka matuone thini ko propaganda ate methero thini. Ate naone mahito. Naone mahito. So station ni ngahile. Dakwira. Kogo in 2 ways. It was also better, but had the normal Jubilee to Matoi. Mark Taga when it is too late. Tado kuigalira Odinga mathaa matano Vero menaka makenda gutuanari message initially takodo guothe na andu magoka makaihuraja koguo he uria gutumira wisdom wamenya kangetha ndakurite kidogo ni gutuma crowd twekene na muno ri ne tweke wa udi kaba kurikia na too fast and this you nikenda commotion yete ukate to commotion yo no soka gali ga ko wa do demonstration or wa do routing we kama ndo matanga hii bare ka umahau I think ni tokona togia na do very sharp to do push consultation ni tu nene na muno iga kenya ko actika na go duli it takes a lot of time na no itumia do ikuno makome na ndena nego haya riure mwathiete guku ni tondu wa gwikuo kwaria mĩario ngĩrehe ngũĩ bũrũri-inĩ na mĩario ĩngĩtũma ũkabira ũthereme mũno makĩria rĩrĩa mũrarĩ kũndũ kũu Agĩkũyũ atatũ na nĩ ndĩrakĩũrire Mũthama nĩ Mũikamba Bosire nĩ Mũgĩthi na Junet Mohamed Igithĩ tiwa mwana wa North Eastern no gũtuĩka gĩthurĩtwo Nyanza nĩ mũraririe ũrĩa mũngĩhũrana na ũkabira thĩinĩ wa bũrũri in fact tiga matonyirio thumu mũru uria turariria no twaiguithanirie ri ituko ni nduguthiuruka na tuhota kwariria andu aitu Kenya ni nene kuri ithui ona kona ithui acio turari hau tukwina tuko tutari hori na kugia na thayu bururi-ini ri it would be okay tondu bururi-ini gwena bata muno makiria kwi maundu maria mangi no tuko na turore mbere tukona maundu ma mekika o mahana ri tukihujia thayu ri ni tukota kuhujia ithuothe across derugo guno ndwaki tokangete twathi igoti-ini kama udodonire na ngiona thirikari ino ndiu kana ni toy kana ni tari na hinya kana ni tari thirikari ino tadu twatonye igoti-ini pria mbere jaji akiuga aheyo time ya ithaa rimwe kana ithaa rimwe na nuthu athie athondeke kiria no mwaka eke rulinga andu koyo buri ka tutikiweyo andu akodi all the maihurite kuma kibana kuma ihurite igoti-ini ona ndongoni ya gutonyera no kangethe ni nguria kiuria kinene na njurie president ekono athikiririe na thirikari na Jubilee ilumiga ciari ku tukirungu gutire kiugo githino kana ciiko cia kuonania itona ni igoti-ini riu ilumi ona yangu no gwikara mathaa meri makeruma na makihoma kakiuria tirika riu ni nyumurarumo no tuko na thayu na mutugo wa muthemba tocio acha igoti-ini ri ni ria kurumana riranyita andu na hate speech ane andu marakuruma nginya na nyukwa na maundu maritu muno makiria mawaganu na ni igoti-ini mareka mitugo yo gutiri mundu ungi ungatonye kuta Mũgĩkũyũ hinya utonya ja uninge igoti andu othe maigurite ja igoti ilumia ciari ku gutire mundu wa Jubilee ugia kuhiririe ona tira kuwate mangire uko gutuona magionirio gagabute ori is it democracy ori ni ato hero horo toigo wa peace ona toigo kwaria na kwendelea gwika thayu ri mitugo endelea ya kurumana na kuinsaitia andu aria angiri nitukugia na thayu hari undu thirikari agire no erore on the other side mitugo ne mega igoti-ini no urumane igoti-ini ria wareho ni undu wa hate speech icoke ni kuo mitugo othe irumi ciothe iretano haya riu no wakiriaria ogono wa mwana wa kodi ni ekugiririo kinya majesty akaba kurugama haya no wa mwana wa Jubilee sha no haya riu no wagweta president na uhoro ni ukumukinyira yes ukwende kiate magire riri ataitania andu akamamenya atiriri guti mundu ya above the law ogo ni gotali uri githine turamenya ni gukumenya baraka sita icio ri andu maroka igoti-ini aki ndureke jaji na mawakiri na andu acio mathiago makorwo igoti-ini niretikiria niki andu moka maigure ku marumagia andu aria angi
Onaenda kuhoria ngoro yaku ri ni kuhora kweli. Ndio amituka muthemba tocio. So the president need to know mundu maya muothe kana kuiguru maundu mega na kimana reka muothe ona ke guku thi amenye he maundu arahenio ni andu yake matage kore kwagirire gutire mundu we above the gutire mundu kangetha agire kurumo ri ongi niguo ona ndi tondu meka uguo ri ngoro yaku thiini ri kuno yo gwiciria ugu ucio rai naguo ngoro-ini ri ni kuongerereka handu ha kete handu ho nyihanyihe ni muronire ta muratiganirio biu ni Jubilee yanyu well mwena ruo ngoro-ini ni undu wa no ni ndi ruo ngoro-ini tondu riri ni ndietikitie mundu na ona muturire wakwa ri ogo ni Jubilee kana president kana ona ogo ni mutore makora na muturire ndi naguo mandoga mena ngai ni maundu makwa ni na ngai ndiri ha no wa president wakwa kana no wa Ruto kana no wa Jubilee ndi ha no wa ngai wakwa uria ujigite ha koguo ri ni ndi handu ndiciragirio muthenya ona umwe uhoro wa mundu uria ngedi murakarire tondu muturire wakwa ni mwenyewe ni njagire gwiciria nyumite ku na ndirathie ku tondu kuma de mwana ari ndina mutumia na ciana ciakwa ithomete ndio Uhuru ndio Ruto ndio Jubilee mundu wandeire kunginya no ngai kodege okode bita na mundu wothe president ni wega wake kati araruta na we na thina mwingi muno mwakageria gwetha peace haya riu no we waheanaga orders twegwa ate orders from above the orders from above ndugota pio kumenya ciumaga ku no hari ni njuwe that one ni na igesi tutiguthanagia there's a grudge between me like ni na gaiseri I know there's that grudge. Me na Waitito. I know there's that problem. Problem we all create. The president are na Ikulu. Yo katausha na Ikulu. Nonali kana hingwa ritumo mahoreto uthari wa rari. Makora kona tiri momora gitu. Ndi mutongori hako uri. President yo kana mai nanga isirire. State House. Hekuru dali izina giti yake ni yega isiri. Ndi juni atoraga na uru ucio wago. Kana yoni modu wa revenge. Ketomine riri deria president gaisiri kanite hau president migode no itu ikomire kumara jigo tukothio gwo mwaka ni twa matha iginya uthie kuria rikiari please tuteithie migode no tondu haro cio kabi na ithui itigathira ginya uhoro wa migode no gekate wathira ngatuka wenu we ingo andi mama Facebook ya retu mora gigo hau uthari wa rai no ri andu mora gitwo ngimwira andu a migode no ya ori the allocation eti migoda kwa allocate kwa ni thikari ni migoda maguri 1964 ngate dabibi nyakenywa ado ameku maguri migoda 10 migoda no tuteithie tando ria twagite kurangate kwena thina ri Waitito na Mujibwana Ibacha mendege iguru na gaicirige makinya mugondo ucio ri gaicirige ugirete riri migoda no ni ya mathai menyaga mogwe kai thirikari irihe takuya kwa itiki Mombatha migodo na iri ile ho ni thirikari ni waigwa ni twagia ni tuona opinion yake hari agerete riu ni nda itoka state order president oyo no wathukitie na gitumi ni riri kira president we no ramenya riria ithuĩ twĩkamĩte ya mĩgũnda rĩ nĩ twathire kũu ũtheri wa ndari na tũkiuga atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno rĩ tandũ ĩna ngucanio rĩ police force ĩno nĩ heo thigari cia kũigana nĩkĩo thigari 15 twĩkamĩte ya mbunge tũkĩũguo no mũthenya wa rĩtũ mahũrirwo rĩ kwaheanwo instruction thigari ikĩrutwo thigari ciarutwo rĩ andũ aitũ magĩ strike makĩhũrwo magĩtemengwo atwathĩte kuna Naivasha na bunge the central magĩtemengwo nidaro mire muno kwara kumenya atiri tone no magera kioto no ayani instruction ligari irutwo na nigetha moka morage matamenge ando itu orojo bakenege mundu uyu tone the president uyu no wathukitie na agikone athukitie ona kumuvuta no agire kumuvuta na ninge hadi ya ururi akondera hitia no agire na riwe kate ona no ovuta tano nai uko kaji ori ni akorirwo iho twacoka twathi ndunduri atwathie kuhingura barari okira nyonetie kara we gojilwe kimwe ni de mudule tukageje konyonia kara we no nani dike gwaga tukaje konyonia kara ni de mudule na mudumo mmoja dauga mali president oi naliho kugwo gaji ori nikoletwa iho
na kahinda kanene muno kariria ekoro ne era tumaga hihi kugena orders muikarange kuria. That's what I think, that the president that orders some of the battles. No. Haya, thengio muno Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri. Twambe tũhũmũke hanini nĩ tũgũcokereria twĩna Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Bahati kũrĩa kaunti ya Nakuru na ararĩ thero thikũ nyingĩ mũno. Icio nĩcio ndeto iria tũraria tũkĩroraga maũndũ mangĩ. Twacokereria nĩ ngũrora SMS iria mũratũma gwa 22488. Thengio muno horingi muroreri wa Noro TV twina Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri. Ndeiguire muma kuga atĩ nĩ mũgũthondeka watho kana mũtaratara wa watho twarwo thĩinĩ wa bunge wa kũgeria ũrĩa thero cingĩcenjio. Nĩ tũreciria ũguo tondũ rĩrĩ mũtongoria mwega rĩ through experience ũngĩona ũndũ ũtarĩ mwega rĩ na nĩ tũthondekaga mawatho kũrĩa bunge rĩ na nĩ twagĩrĩire kũmahũtũkia na tondũ witũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ tũramenya aragera through maũndũ macio. Second, thero gwĩ corruption ũtarĩ wona muno na nĩ kuona thigari ihũrĩte andũ na njĩra njũru mũno magoka makĩblindaga ugacoka igua mapoliro matunye indo ciao cio na maraporwo nĩ borithi ini ona indo nĩ ũkuwa kũkahe au igacoka kĩnĩ mbeca ũkaharĩkĩcoka ikio thero mbeca icio ikorera. It is a very bad no menya atĩrĩrĩ Kang'ethe attitude ĩyo ĩgĩka ũguo ũrĩa ũgũtigĩtwo kũrĩa rĩ ũkiuma ndũgũkorwo wĩ mũndũ mwega andũ ya kawaida ũkiuma rĩ ũkorwo wĩna ũru na borithi ũkorwo wĩna marakara na thirikari ũkorwo ũmĩtie ngoro rĩu rĩ kũguo ti kũreform kana ti gũteithia na no menya wĩ thero ũnyitĩtwo we ndũtuĩrĩirwo wagĩrĩire kũnyitwo wega warĩrio wega ũtwarwo thero ũtwarwo igoti-inĩ. No gũkũ gwitũ ti ũguo. Gũkũ gwitũ nĩ opposite. Treatment ya nene yũkaga ona kabao etwo kũrĩ wĩna andũ ake thero kwa mĩtugo nĩ mĩũru mũno ya kũrutia andũ aitũ ũcoka wone ndũngĩkorwo wĩna crown wĩkĩrĩte mũtwe gĩkũhe hinya gũtunya mũndũ indo ciake kana gũtunya mũndũ haki yake. Andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno makĩria na ndĩrauga ũguo na constituency yakwa ndũraga mathĩna mau. Andũ anduthi gũthĩnio kũnyitwo ovyo ovyo kũrutwo mbeca thigari gũtũmĩra kibikibi ciao na kwaja ũru ũrĩa mũkoragwo na borithi ekwenda thĩa kũ-intimidate ũthiĩ thĩ biũ Kang'ethe ũkorwo wĩ flat. Hinya ũcio ndwagĩrĩire ũkorwo wĩna mũndũ ũmwe wa kũ-intimidate mũndũ na nĩkĩo wonaga niĩ kaingĩ tũkĩrutania na borithi the resistance nene mũno makĩria tondũ ndĩraga mũndũ wa kũ-intimidate njĩra wega nĩ hĩtĩtie hanana na nĩ gũkwĩra nĩ sorry nĩ hĩtĩtie hau ũkĩhe sorry na okorwo ndũgũkĩhe sorry ũkĩigua sorry rĩ to ũkĩhe hatua ĩrĩa yagĩrĩire. No igũrũ wa ũguo Kang'ethe nyamũ ĩyo rĩ tũkwenda twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa njera ũhoro wa kamĩtĩ ũhoro wa njera environment ĩthondekwo ĩkorwo ĩ better tondũ ĩgĩkorwo ĩtarĩ njega rĩ no ithuĩ nĩwe tũreyũmithia na mũthigari nĩ ariganagĩrwo atĩrĩrĩ onake nagatonya thero ĩrĩkũ ona mũjumbe nagatonya thero ĩrĩkũ mũndũ no ekore kũu ona president mena Ruto rĩ matirakĩrĩ ona ũkĩrĩa thero-inĩ wa macira maya gũtirĩtwo ũru kwao rĩ gũtingĩramakenirie onao. Haya, rĩu rĩ nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩno ĩtongoragio nĩ Francis Ole Kaparo ya gũteithia kwĩguithania ndũrĩrĩ cia bũrũri wa Kenya. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩgwĩtĩte we na ĩngĩgwĩta no ũmĩherere no apologize. Reka njuge atĩrĩrĩ niĩ maũndũ marĩ na mongo-inĩ yakwa rĩ gũtirĩ apology ndĩ nayo tondũ gũtirĩ ũndũ mũru niĩ ndekire. Ũngĩthoma clip ĩyo kuma kĩambĩrĩria rĩ no ũmenye ati gũtirĩ ũndũ mũru ndekire atĩ. Aya na handũ ha cira rĩ ũngĩrwo Kang'ethe niĩ ndingĩkorwo ndĩ na ũru na andũ acio a kuma Nyanza. Manager yakwa wa mũgũnda rĩ ũretwo nake mĩaka 30 etagwo Ndao nĩ Mũjaruo. Mwarimu ũrĩa mũnene headmaster wa cukuru yakwa rĩ ona ũkorwo ndĩramĩhingire rĩ nĩ Mũjaruo. Security wakwa rĩ nĩ Mũbaruya. So hatirĩ hingo ingĩkorwo ndĩ na grudge kana ndĩna ũru ona andũ acio ngĩuga macoke gũtiarĩa twĩkanaga nao ndaugaga arĩa mokĩte na mũnene ũcio eto nĩo mararehe conflict ĩno na angĩ maumĩte gũkũ Nairobi na kũndũ makarogotwo no ndingĩkorwo na grudge yako reka ngwĩre Kang'ethe niĩ nĩngoragwo different line yako gatĩrĩrĩ na ũngĩrĩkĩria clip ĩyo na mũico wayo na njugĩte rĩ gũkũ twagĩrĩire gũikara kabila 40 na igĩrĩ na no makatwĩka twĩna tha
tuna thayo na kangethete ya mbele ona ya kwa inanga he hado ito makia nango ri ado itwana ikuru ne moe daleni ya mbele gemateithia gemaheria maundu ni mau mothe gemagitira igiakuire no ndo wao ona riu thino andi naguo ni undu wa kugitira maundu mamage kwa moru tondu biacara cia gwitu ri igitrika kidogo uguo mwaka ucio kuhoria ri ukoragwo hinya muno taberugamira hau tondu he mundu watuma SMS arauga kana ni ukuna ihinda tarikinyete andu akuria na ikuru na agikuyu aria meja wa Central maikarage ki kou mari na mathondeke ciama cia kioteti cia kou mari na mamenye goria megwikia kura me kou mari matakurumirira aria me Kiambu, Murang'a, Nyeri na Kirinyaga na Nyandarua. Undu ucio ungihotekeka ri wakorwo wa bata muno makiria. Tari na ikuru mukahora siasa cia na ikuru na mugathura aria marugama muteguthikiriria Kiambu na Nyeri na Murang'a mareka atia. Exactly. It is very important. Goria ndari kang'ethe. They do that TGB. Now ne ngoda Julia do itu. TGB. President witũ nĩ Uhuru Kenyatta Mũgĩkũyũ niĩ nĩ kĩndũ yateithĩka nakĩo kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ kondi nĩgetha ngarũe Mũgĩkũyũ arĩ Central nĩ kĩo yateithĩka nakĩo mũno kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ kondi mũcara nĩ ũndũ ũmwe CDF nĩ ũndũ ũmwe basari nĩ ũndũ ũmwe uwezo nĩ ũndũ ũmwe everything is okay kwanja nĩo mateithĩkaga mũno mileage ciao kũrĩ maheagwo mbeca unbelievable andũ a iria no ithuothe andũ a meha kuma na Naivasha na ikuru na Naivasha ogu Central gute majeji monaga aya mabenefitaga mo ushoko leo equalization fee fund Central matilona equalization fund biggest of money iratwarwo na kuria ikaigananie ata ndocio mena thina kuria Central gutie thina equalization fee fund